Reverend Kefas. Yes, Faruthi. Good morning. Niĩ ndĩ mũndũ mwega mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno makĩria. Ĩĩ. Na ndagwĩta rũcinĩ rĩu nĩgetha ndũĩ rĩu nĩwamenya kũroneka nganĩ gĩkana nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra nĩ njũĩ nĩ wendete kũrora mũno no kũrĩa nja ũrĩa kũrathiĩ. Nĩguo. Na rĩu ona tũkĩroraga nja twacũthĩrĩria ningĩ Kenya tũtirakenio nĩ namba icio kuongerereka. Nĩma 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 nĩma. Rĩu twĩ ha? Baruthi rĩ. Ĩĩ. Na nĩ wega mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria amenye ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwaria ndagĩka iria twĩ nacio haha. Ĩĩ. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa guoka moritũ ta maya rĩ. Ĩĩ. Tũbatiĩ kũrespondi atĩa? Nĩ tondũ nĩ gũkire magerio. Ĩĩ. Nĩ kũhanire ta gwathũka. Ĩĩ. Bara tũtingiumĩra. Ehe. Ona rĩu nona ndĩrahunjĩria nyũmba. Ndakwĩra social media ĩtuĩkĩte rĩu nĩcio ona ndiũĩ nĩ atĩa. That's the point. Ĩĩ. No nĩ wega mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nyite atĩrĩrĩ. Ehe. Thĩinĩ wa Habakuku 3. Habakuku 3. Ĩĩ. Ehe. Mũhari wa 17. Ĩĩ. Wa 18 na wa 19. Ehe. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ. Ona mũkũyũ ũngĩaga kũruta kĩro. Nayo mĩthabibũ yage thabibũ. Ĩĩ. Onaguo mũtamaiyũ wage maciaro. Naguo nayo mĩgũnda yage irio. Ona kwage ng'ondu gĩcegũ. Kana kwage ng'ombe ciugũ-inĩ. Ĩĩ. Haha barothi nĩ harangania mũhari wa 18. Ehe. Niĩ no ndĩrĩkenagĩra Jehova. Ĩĩ. Njanjamũkĩte nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Mwathani Jehova nĩwe hinya wakwa. Ĩĩ. Atũmaga magũrũ makwa magĩe hinya ta magũrũ ma thwariga. Nake ahotithĩtie kũhaica kũrĩa gũtũũgĩru. Ĩĩ. Na in fact akarekeria akauga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũtongoria wa rwĩmbo, rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ rũinwo na inanda cia mũgeto. Ĩĩ. So Habakuku kwĩna mahinda ta maya twĩ namo. Ehe. Na akiuga atĩ ona mĩkũyũ ĩngĩaga kũruta kĩro. Ĩĩ. Na mĩthabibũ yage maciaro. Ona kana mĩgũnda gũkorwo gũtirĩ na irio. Ĩĩ. Kana icegũ gũkorwo gũtirĩ na ng'ondu. Augire nĩ wega gũkenagĩra Jehova Ngai mahinda macio mothe. O ũrĩa kũrĩ. O ũrĩa kũrĩ. Na bũrũri ndĩrenda kuoya kiugo trials. Ĩĩ. Tũkĩrore o ndemwa ndemwa rĩ. Ũrĩa tũbatiĩ kwĩruta. Nĩ tondũ kwĩna moritũ tũragerera. Tũbatiĩ kwĩruta maũndũ marĩkũ? Ĩĩ. Ũngĩoya rĩtwa trials rĩ. Rĩrakũhe maũndũ matandatũ. Ehe. Ũrĩa ũbatiĩ kũrespond. Hingo ciothe guoka moritũ. Ĩĩ. So reke tũre kiugo trials. T R I A L na S. O leta rĩ. Ĩĩ. Tuone ũrĩa ũbatiĩ gũtũruta. Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkĩra moritũ. Ĩĩ. Nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria agĩe na hinya. Na atige kũmaka. Yes. Leta T rĩ. Ĩratũruta atĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ? Thanksgiving. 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 Ĩyo nĩ T. Ĩyo nĩ T. Ehe. Athesalonike wa mbere rĩ. 5 mũhari wa 18. Ĩĩ. Maandĩko maugĩte atĩa? In everything give thanks. Maũndũ-inĩ mothe rĩ. Cokagiai ngatho. Ĩĩ. Tondũ ũyũ nĩ wendo wa Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu kũrĩ inyuĩ. Koguo Ngai ndendete atĩ tondũ kwĩna moritũ twanjie kwaga gũcokia ngatho. Ĩĩ. Endaga kana kwĩna irio. Kana andũ nĩ marathiĩ mawĩra. Ĩĩ. Kana andũ me nyũmba. Kana andũ matirathiĩ nyũmba cihoero. Ĩĩ. Tũcokie ngatho. So ũndũ wa mbere tũbatiĩ kũ approach naguo thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Nĩ gũcokia ngatho. Yes. Barothi Danieli 6. Mũhari wa 10. Ĩĩ. Danieli angenagia mũno. Hĩndĩ ya kũrutĩrwo riboti gũtikahoywo Ngai ũngĩ. Ĩĩ. Na gũtikoneke mũndũ ũrahoya. O tiga hoye mũthamaki. Ĩĩ. Na gũkĩandĩkwo na gũkĩrutwo ndikiri atĩ gũtikoneke mũndũ ũngĩ ũrahoya rĩ. Daniel aigua riboti ĩyo rĩ. Ĩĩ. Athire nyũmba yake. Akĩhingũra ndirica. Ĩĩ. Erekeire Jerusalemu. Maandĩko maugĩte akĩanjia kũhoya na gũcokia ngatho. Ĩĩ. Koguo acokagia ngatho. Ngatho ona kwĩna ndikiri, ona kwĩna moritũ mekuo. Na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, kana wĩna mbeca kana ndũrĩ, cokeria Ngai ngatho. Nĩwe ũheanaga mbeca. Kana wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru, cokeria Ngai ngatho, tondũ tũcokagia Ngai ngatho igũrũ rĩ maũndũ mothe. Barothi kaba cira macokagia ngatho meko na marĩ itera na marĩ ahũre na nĩ mauraga thakame na marĩ ohe magũrũ na moko. Kuhe mamakie borithi. Ona borithi ciakĩrigagwo, aya aya nĩ brother arĩkũ aya tũrehire gũkũ? Nĩ ndugu. Macokagia ngatho moritũ-inĩ. Koguo approach ya mbere ya moritũ maya maratũkora, tũtikariganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Reke tũmũcokerie ngatho igũrũ rĩa maũndũ mo mothe. Ĩnayo ara ta ũtũrora kiugo trials, ara rĩ, nĩ rejoice. Rejoice. Or rejoicing. Nĩ rejoicing. Na nĩ hau twathoma Habakuku 3, auga atĩrĩrĩ, Habakuku 3, hau twathoma 17 na 18, atĩ ona mĩgũnda ĩngĩaga maciaro, akiuga we mwenyewe rĩ, no arĩkenagĩra Ngai wake. Na nĩkĩo Afilipi 4 mũhari wa 4, maandĩko maugĩte atĩa, barothi? Afilipi 4 mũhari wa 4: "Rejoice in the Lord always." Kenagai, ona rĩngĩ kenagai hingo cio ciothe. Ti hingo atĩ hĩndĩ ya maũndũ me mega. Aca, nĩ hingo ciothe. Ka James 1 mũhari wa 2, maandĩko maugĩte atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mũkũgera moritũ mahana mwaki rĩ, kenagai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio wanyu ũkũgerio rĩ, kũgerio gũkũ kũrehaga gũkirĩrĩria, na kũu gũkirĩrĩria gũtũmaga mũtuĩke agima. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ matuĩke agima nĩ moritũ macio magerera. Na nĩkĩo marĩkũ mauga atĩ ona twagera maũndũ macio, kenagai. So tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrĩra, tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩteta. Andũ arĩa moĩ Ngai mabatiĩ gũkena ona kwĩna moritũ. Ĩ barothi, atũmwo 5 rĩ, mũhari wa 41 nĩ makagia. Ĩno nĩ maandĩko maugĩte atĩa? Atũmwo mathiĩ kũrĩa, hĩndĩ ĩrĩa mahoirie andũ makĩhona rĩ, makĩnyitwo nĩ thigari, maikio njera. In fact, verse 41 yugĩte makĩhũrwo, makĩhũrwo. No maandĩko maugĩte maumire hau magĩthiĩ makenete mũno. No ũngĩhũrwo, no ũngĩhũrwo ume akenete. No maumire hau makenete, ti makĩrĩraga, ti magĩtetagia Ngai, ti makĩũragia Ngai kawĩkũ kawĩhithĩte kũko ũtaronaga gũgĩũkwo ũũ. Ũretĩkĩra andũ makue nĩkĩ, Mwathani? Na mberambatĩra nĩkĩ, Mwathani? Aca, mahũrwo, mathire makenete. Narĩ korwo tuona atumia na athuri marakena ona kwĩna moritũ, makĩmenya Mwathani nĩwe hinya witũ, no tũgũgũkenerera o ũrĩa kũhana. Koguo letter R ĩronania rejoicing. Rejoicing. Ĩĩ. AI. What about letter I? I. Intercession. Intercession, tondũ kiugo trials. Intercession. Intercession. Intercession, yeah. Ĩĩ. Kwĩna moritũ rĩ, nĩ tuona ũndũ wa mbere tũbatiĩ gwĩka, barothi? Thanksgiving. Ũndũ wa kerĩ, rejoicing. Ũndũ wa gatatũ, intercession. Nĩ tũbatiĩ kũhoya. Ũngĩrora thĩinĩ wa Samueli wa Kerĩ 12, mũhari wa 16. Samueli wa Kerĩ 12 mũhari wa 16. Hĩndĩ ya Daudi, mwana ũrĩa magĩrĩ na Bethisheba arwara rĩ, maandĩko maugire anjirie kwĩhinga na akĩanjia kũhoya. Ona hau twaria ũhoro wa Paulo na Sila thĩinĩ wa Atũmwo 16 mũhari wa 25 rĩ, mahũrwo na maikio njera rĩ, manjirie nginya kũhoya. Rĩu harĩa harangenia nĩ haha, Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ, na ndĩmenya haha barothi ũtanauma no ũrĩmathomera, Second Chronicles 32 mũhari wa 20. Maandĩko maugĩte hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Senikaribu athiũrũrũkĩirie Jerusalemu, ona akĩmandĩkĩra marũa akĩmera mwĩhoko wanyu wĩkũ, mũtingĩteithĩka, akĩmera ciugo njũru mũno. Maandĩko maugĩte mũthamaki wa bũrũri Hezekia na mũnabii wa bũrũri Isaia manyitanire makĩhoya hamwe, magĩbara igũrũ. Na maandĩko maugĩte Ngai agĩtũma mũraika agĩthiĩ kambĩ ĩrĩa ya thũ, akĩonania ũhotani, akĩmahurunja na akĩonania ũhotani wake. Kuonania kwĩna moritũ nĩ tũbatiĩ kũhoya. Andũ othe, kana nĩ anabii, kana nĩ ahunjia, kana nĩ atongoria, ithuothe tũbatiĩ kũhoya kwĩna moritũ. Nĩguo. Koguo letter I ĩronania intercession. Tũbatiĩ tũkahoya. Ĩnayo letter A, adoration. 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 Ona kwĩna moritũ, barothi, nĩ tũbatiĩ gũthathaiya Ngai. Nĩ tũbatiĩ kũmũinĩra. Koguo rekera nyĩmbo tũkamũinĩra, tondũ nĩ wega mũno kũmũinagĩra ona kwĩna moritũ. Thĩinĩ wa Second Chronicles chapter number 20, verse 21 and 20, Jehoshaphat ire mbara rĩ, moire inanda na makĩanjia kũinĩra Ngai. Ngai akĩrũa mbara yao. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathathaiya Ngai na twamũinĩra, no ũrũaga mbara itũ. In fact, he kĩndũ, barothi, kĩrangenia thĩinĩ wa Second Samuel chapter number 12, verse 18 and 20. Hĩndĩ ĩrĩa mwana wa Daudi akuire rĩ, andũ arĩa marĩ hau matindaga kũmwĩra nĩ akua, tondũ marĩ kuga atĩ angĩkorwo nĩ ekũhoyaga na nĩ ekuonekaga ena kĩeha, ona ndararĩaga, ona arehakaga mũhu hĩndĩ yarĩ mũrũ, ĩ rĩu akua, tũtikũmwĩra. No Daudi akĩmũbara kana andũ aya ũrĩa mararia, mwana nĩ takua. In fact, hĩndĩ ĩrĩa mamwĩrire nĩ akua, maandĩko maugĩte ainamĩrĩire agĩthathaiya Ngai. Ndarĩrire. Ĩ nĩho hoigire atĩ ndingĩrĩra rĩngĩ, tondũ angĩkorwo mwana ũcio nĩ arĩkĩtie gũkua. Akĩrĩ ho hau. He rũmbo ndimenyaga no inĩte rũmbo, nĩ ngoretwo ngĩrũcaria mũno. Nĩguo. Atĩ okĩrire akiuga, "Ndikũrĩra rĩngĩ." Just imagine, mwana nĩ akua. Korwo nĩ ingĩ mangĩekire atĩa? Eh, mangĩarogotagwo thĩ. Akuo. Na ndiriuga, bũrũri, atĩ kũrĩra atĩ rĩu nĩ wĩhĩtie mũno. Ĩ tondũ rĩngĩ no wega kĩũndũ kĩu gĩgakiuma. Nĩguo. No nĩ wega kũriarĩithia atĩrĩrĩ, ona ũkĩrĩraga rĩ, thathaiya Ngai. So ũndũ ũcio ũngĩ letter A ĩratũruta nĩ gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa moritũ. Ona moka rĩ, ndũthathaiye Ngai. Wangenia mũno ũkĩhunjia ũmũthĩ. In fact, korwo nĩ taitũ tũkũheanaga no gwĩta reverend, wahunjia ndarĩ gwĩka aramenya ũrĩa ndĩrahunjia ũmũthĩ. Ũngĩthoma Ayubu ĩyo ũgũthomaga, bũrũri, Ayubu 1, mũhari wa 20, Ayubu erwo ndeto iria rĩu atĩ nĩ kũhanĩka ũguo, ciana nĩ ciakua, indo ciaku nĩ ciathira, maandĩko maugĩte ainamĩrĩire agĩthathaiya Ngai. Nĩkĩ? Nĩ tondũ yani ona korwo kwĩna moritũ, no wathathaia Ngai. Ithuĩ nĩ tũthathaiya Ngai kwĩna moritũ? Ah, Thaa ici challenge. nĩ tũrathathaiya Ngai? Ĩyo nĩ challenge. Ĩni. Tũreka atĩa thaa ici? Baruthi, ĩreta L. L ĩrarũgamĩrĩra kĩ? Loyalty to God. Loyalty to God. Loyalty to God. So ona kwĩna moritũ rĩ, ndũtuĩke mũndũ royo, ndũtuĩke mũndũ mwĩhokeku. Ndũrũmie wĩtĩkio waku. Ndũthiĩ na mbere gwĩtĩkia Ngai. Baruthi, aingĩ korwo he handũ magwagĩra nĩ haha. Oi. Nĩ haha. Hĩndĩ ya kwaritũha, o toguo kuga nĩguo matetagia Ngai. Nĩguo. Nĩguo muga, "Ngai, angĩkorwo ndũroka rĩu, niĩ ndigũgũtungata." Niĩ kuga, "Aca, Mwathani, ona andũ arĩa matagũtungataga nĩ matongete, Mwathani, ndigũgũtungata rĩngĩ." Na barothi, tũtitungataga Ngai tũtonge. Actually, ona korwo mathani makuagĩrwo Kenya rĩ, mũndũ one mathĩna rĩ, aingĩ no kũmarekia. By the way, Ayubu 13 mũharu 15, maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, "Though he slay me, yet I will trust him." Ona kũngĩkorwo nĩ ahũrĩte kana ageka atĩa, niĩ no ngũmwĩhoka. Tondũ moritũ marĩa maroka rĩ, tũbatiĩ ona moka, tũthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Samuel wa mbere 30 mũharu wa 6 rĩ, andũ arĩa mendaga kũhũra Daudi na mahiga rĩ, ona mabanga kũmũhũra na mahiga, weheire hinya thĩinĩ wa Ngai. Na arĩ korwo twathiĩ na mbere gwĩtĩkĩria Ngai ona kwĩna moritũ. Be loyal to God. Okay, thank you. Reke tũmbe tũrũge ithaa, tũcoke tũke tũrĩkĩrĩrie na S. Yes. Alright, reke tũrĩkĩrĩrie na S, Reverend Kefas. Ĩĩ nĩguo, barothi. S rĩ, nĩ self examination. Self examination. Ĩĩ. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa gwoka moritũ rĩ, kwĩrora. Tondũ Akorintho wa mbere 11 mũhari wa 31, maandĩko maandĩko maugĩte ithuĩ tũngĩtuĩra rĩ, tũtigatuĩrwo. Ithuĩ tũngĩbara kwĩrora kana he handũ. Ĩĩ, tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kohelethu 10 mũhari wa 8, ũngĩenja irima rĩ, we nĩwe ũkũgwa. Na ũngĩcoka ũmomore rũthingo rĩ, nĩwe ũkũrũmwo nĩ nyoka. Nĩguo maandĩko maugĩte. Kuonani ũngĩaga kwĩrora bũrũri kana njage kwĩrora rĩ, ngorwo he handũ hete caitani kanya rĩ, no nũmwo nĩ nyoka. Okay. Ĩĩ, nĩ wega kwĩrora. Ũguo mũndũ arore kana ena kanyama. Nĩ wega kũrora kana he kamũrango hingũrĩte. Tondũ tũkorwo tũhingũrĩte kamũrango no tũrũmwo nĩ nyoka. Ona ũngĩhingũrĩra thũ nĩ ĩkũingĩra. Ĩĩ. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa First John chapter number 5 verse 18. Maandĩko makuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia, nĩ tondũ nĩ emenyagĩrĩra, na ũrĩa mũũru ndamũhutagia. Wow. Rĩu ũrĩa hahana, ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai rĩ, ndehagia, tondũ nĩ emenyagĩrĩra, nake ũrĩa mũũru rĩ, ndamũhutagia. Wow. Kuonania nĩ harĩ na kanya ga kwĩrora na kũmenya atĩrĩrĩ, hihi nĩ hete thĩinĩ wa moritũ maroka rĩ, he handũ hete caitani kanya, he handũ hingũrĩte mũrango, he ũndũ njĩkĩte ũkahe caitani kanya, he ũndũ twĩkĩte caitani akona kanya gatũhinyĩrĩria, tondũ no tũkorwo tũhingũrĩte kamũrango. Na ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Joshua 7:13, hĩndĩ ĩrĩa Joshua mathire bara makĩhũrwo nĩ gatũra kanini mũno getagwo Kahai, na Joshua agĩthiĩ kũhoya, Ngai akĩmũkĩrĩria akĩmwĩra, Joshua tiga ũtinda ũkĩhoya, mwĩcekei he ũndũ mwĩkĩte. Hau ona ngwĩciria ũmwe witũ nĩ arabatara kũmenya ũguo. So nĩ wega gwĩceka barũthi. Ona tũgĩcokagĩria Ngai ngatho, nĩ wega ũrĩkie na nĩkĩo tũrĩkie na letter S. Self examination. Atĩ inamũka. Ĩĩ ni. Tiga ũtinda ũkĩhoya. Tiga ũtinda ũkĩhoya. Wĩthuthurie. Rora nĩ ha. Hau nĩ hega. Hau wega. Rĩu koguo bũrũri nĩgetha mũndũ wothe aririkane rĩ. Tũkoraga rĩtwa trials. Ũrĩa tũbatiĩ gũ face moritũ mothe moka. Tuona T nĩ thanksgiving. Nĩ ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Tuona R nĩ rejoicing. Nĩ ũbatiĩ gũkena. I nĩ intercession. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ intercede na kũhoya. A nĩ adoration. Nĩ ũbatiĩ gũthathaiya. Loyalty to God, no nginya ũkorwo mwĩhokeku bado kũrĩ Ngai na kũmwĩtĩkĩria. Nĩguo. Na ya mũico nĩ self examination. Wow. Nĩ kwĩrora. Hau nĩ hega. Kwanja hau ha kwĩrora rĩ, andũ marore eci mũno. Andũ meceke. Nĩ wega gwĩceka. Nĩkĩo tũrera andũ mahere mũno. Nĩguo, by the way. No wega, no wega gũcenjia meciria. Nĩguo. Ningĩ kwĩragwo ũngĩgeria ũũ wone ndũroka rĩ, ta wĩcirie nĩ atĩa ũngĩ. Nĩguo. Ningĩ ĩkorwo wahingũrĩte kamũrango rĩ, Ngai ndangĩkũhingĩra. Aca. Nĩ tondũ nĩ wĩhingire, nĩ wahoya mũno, nĩ wera ndungata cigũteithĩrĩrie gũgwĩtanĩra. Aca. Haku rĩ, hinga kamũrango. Kumbe nĩ mũrango uma ũhinge na maũndũ maya mangĩ mothe ona matingiuma ho. That's the point. Na bũrũri na nĩngũcokeria njuga atĩrĩ, ũrĩa ũngĩka, Ngai ndangĩgwĩkĩra. Wow. Na ndũngĩka atĩ Ngai hingĩra mũrango nyũmba gwakwa atiuga barũthi niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩ mũtangathi wa Kĩgoco FM na andũ nĩ manjũĩ nĩ ndangathaga wega, kũhinga mũrango Ngai hingĩra. Nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona we. Ona ũkĩhoyaga. Hinga mũrango ũcoke ũhoe wĩhingĩire. Ona wĩ mũhonoku. Ona wĩ mũhonoku. Na nĩkĩo tũrona wega wĩikara nyũmba na wĩ mũhonoku. Oh yes. Auga tacokera hau. Sentence ĩyo nĩ ĩbataire kwambia ona wĩ mũhonoku rĩ, ikara nyũmba. Twakĩrwo wĩmenye. Ĩni. By the way, ciama ciringĩkaga wĩ nyũmba barũthi. Kũrĩ andũ meirigũragĩra o enyewe, no nĩ marenda Ngai amagitĩre. Kamũtumia ũrĩa warĩ wa ndigwa rĩ, ciana ciake ciokĩte gũtahota ũrĩa na thirĩ rĩ, Hĩndĩ athiĩ kwĩra Elisha, Elisha rĩu nĩkĩ gũthiĩ na Elisha amwĩre atĩrĩ, thiĩ nyũmba wĩhingĩre. Ĩĩ. Wehingĩra nyũmba rĩ, Ĩĩ. tũguta tũrĩa ũtigĩtie rĩ, Ehe. nĩ tuo ngũhũthĩra. Ĩĩ. Rĩu thiĩ thiĩ wambe ũhoe ndigithũ itarĩ kĩndũ na kũu. Ĩĩ. Arabu wehingĩra nyũmba rĩ, mwĩna Ehe. ciana ciaku rĩ, Ĩĩ. ndwanjie kuonoria ndigithũ-inĩ icio. Bas. So kwĩhingĩra nyũmba kwĩ Bibilia-inĩ. Ona twakĩrwo tũcoke na nyũmba ĩ. Ĩni. Marakara ma Ngai magwagwe. Yeah. Eh, eh. Ũhoro ũguo nĩ wega mũndũ akĩmenye atĩ ona arĩ mũhonoku stay at home. By the way nĩ wega. Ĩĩ. Tondũ nĩ wega kwĩrora. Ĩĩ. Na handũ ha kwĩrora rĩ, Ĩĩ. rĩu ndũngiuga atĩ barũthi niĩ ndĩ mũhonoku niĩ. Ĩĩ. Ona mwaki ũyũ ngũgera gatagatĩ-inĩ. Ĩĩ. Na ndagera gatagatĩ-inĩ rĩu nĩ ũguo. Ona tiga ũguo korona rĩ korona Ah. ĩgũkũnyita ona wĩ mũhonoku Ĩ, ĩ, ona ũkue. na ũinũkĩrie andũ aku ũrĩa mũhonoku Ĩĩ, na mũkue ĩĩ. rĩu nĩ wega mũndũ akĩmenye Ngai atĩ akorwo arĩ o Ngai ũtacenjetie. Yes Ĩĩ. rĩu andũ makĩrore hau. Ndũguo no wega kũrora ũrĩa tũkĩrĩtwo na tũkĩhoyaga. Ĩĩ. Nĩ wega at least gũkĩrora thĩinĩ wa magerio ta maya kwĩrora arabu na tũkorwo na part ya kũhoya na ya kwĩrora. Ũguo thĩinĩ wa maũndũ macio mothe twathoma ũmũthĩ rĩ, Yes. gĩkĩ gĩa stay at home mũndũ arore eci. Ĩ, ĩ, eci nĩ ya bata. Ĩĩ nĩ mũndũ eceke. Ĩĩ, Ĩĩ nĩ thank you mũno Reverend Kefas. Nĩguo. Tũhoithie nĩgetha tũrĩkie. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga twanagwĩta ũkaringa ciama. We Ngai ũhingũraga mĩrango na ũkahinga kũrĩa mũthamaki Jehova kũhingũkĩte. Nĩ tũrona nginya thĩinĩ wa kiugo gĩaku kwĩna andũ aingĩ mũthamaki wanarũĩrĩra mbara. Watũmenyithia atĩ mahinda marĩa mũthamaki Hezekiah mahoire na Isaia hĩndĩ ĩrĩa marigicĩirio nĩ mũthamaki wa Syria wetagwo Senakeribu, Mwathani nĩ wonanirie ũhotani na ũgĩtũma araika aku. Twenda gũtangatha nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũratũma araika aku Mwathani, na nĩ marebutia kĩrĩa gĩothe kĩũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maũndũ macio twĩruta matandatũ Mwathani, reke mothe mũthamaki tũmaige thĩinĩ wa ngoro citũ na tũmeke kũringana na ũrĩa watwĩra, to mũthamaki ũguo nĩguo wendete. Nĩ tũramenya mũthamaki kwĩna mwĩhoko, nĩ tũramenya nĩ ũreka maũndũ manene Mwathani. Twenda kuga ta Habakuku, ana kũngĩkorwo mũthamaki mĩgũnda gũtirĩ na irio, ona mũthamaki ng'ombe nĩ ciagĩte kũrĩa gĩcegũ-inĩ, ona kana mĩthabibũ Mwathani, ona kana mĩkũyũ ndĩrĩ na kĩndũ kana ndĩrĩ na kĩro rĩ, kĩro Mwathani rĩ, no tũgũgũcokeria ngatho, no tũgũkenerera. Hena ũndũ ũmwe tũramenya baba, ndũrĩ watiganĩria andũ aku, ona rĩu ndũtũtiganĩirie, ndũtũtiganĩirie ta bũrũri, ndũtiganĩirie nginya mabũrũri marĩa mangĩ. Wĩho nĩgetha wĩgocithie Mwathani. Nĩ tũragwĩta na nĩ tũragũkaĩra, nĩ tũramenya nĩ ũtũnete hinya na wathani nĩgetha tũregane na maũndũ marĩa mothe moru Mwathani. Angĩkorwo kwĩna kũndũ ngoma arabanga kũingĩra gatagatĩ, nĩ tũmũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa kaunti ciothe nĩ twamũkiria mĩbango yothe ya ngoma, twamĩkanja, maho mothe marĩa moru twamakanja na twamarega. Twandĩkĩre hinya wa thakame ya Jesu Kristo, twandĩkĩre hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Nakuo kũrĩa mothe ithuĩ tũhingũrĩte mĩrango rĩ, nĩ tũrahoya tha ciaku itũigane, nĩ tũrahoya tha ciaku Mwathani. Cenjia meciria maitũ, cenjia muonere witũ Mwathani, cenjia ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa, nĩ twatangatha atĩ we nowe tu twĩhokete, we nowe tu tũcũthĩrĩirie, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe ũhoti witũ Mwathani. Tũtingĩhota ũndũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ, ũtatũteithĩtie rĩ, tũngĩkĩhota atĩa? Nĩ twamenya nĩ ũratũteithia Mwathani. Ĩkĩra andũ hinya kũhoya, ĩkĩra andũ mũthamaki hinya wa gwĩceka maũndũ maya mothe Mwathani, no ũgũcokeria ngatho nĩ ta andũ wĩ mũtugi arĩa mũthamaki mathikĩrĩria, na angĩ nĩ mekũrĩtwo hinya mekĩre hinya, angĩ mekwagĩte thayũ mahe thayũ, angĩ matarĩ na gĩa kũrĩa mũthamaki ũromahe gĩa kũrĩa, angĩ mũthamaki mĩrango ĩyo ĩroneka ĩhinganĩte mahingũrĩre mĩrango thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ndatangatha hinya waku na wega waku. Nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩwaigua na nĩwatũthikĩrĩria na nĩwakinyanĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Reke ngũhe mweke ũcio nĩgetha ũtwĩre ũrĩa mũndũ angĩkuona. Ya, mũndũ angĩenda kũnyita no anyandĩkĩre message kana akĩhũrĩre thimũ 0726 511 792. 0726 511 792. Kana no anjethe thĩinĩ wa page yakwa. By the way, barothi tũgũthiĩ every hwainĩ kuma thaa 3:30. Kwĩ morutani tũrarutana kũrĩa thĩinĩ wa page yakwa, Reverend Kevas K Karanja. Ngai amũrathime mũno. Amen. Thank you so much, Pastor. Thank you. God bless you. Nĩ thaa